Namo matukũ ma mũndũ ma gũtũra gũkũ thĩ marĩkia gũthira, mĩhũmũ ĩrĩa yahũmũkĩirwo yacokera mwene, naguo tĩri ũgacoka tĩri, nake mũndũ matukũ make ma gũikara thĩ ĩno nĩmagathira. Arohurũka ũhoro, aroikara na imeria matune na araika atheru mamũkĩre muoyo wake mũtheru TSK Kimani. Rĩu arogĩa na kĩhurũko gĩa tene na tene na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Na gũkorwo nao arĩa metĩkĩtie marĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ makariũka na makenere nake kũrĩa igũrũ. Nĩ tondũ wa wendo wa athuri aya tũkĩte haha nĩ ũndũ wa kũmũgeria SK, nĩ tũkwenda kũgĩa na ũhoro wa kũmũhe gĩtĩo kĩa mũico kĩihũrĩtwo nĩ wendo. Ona kĩngĩaga betha na thahabu nyingĩ, gĩtĩo athuri aya mekuonania nĩ atĩ thĩinĩ wa ũini witũ wa Gĩkũyũ nĩ twahanda mbeũ ya wendo. Kũhetũkĩra waithaka wa Jane ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria maũndũ maya kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũkire nginyagia ũmũthĩ ũyũ, agacokanĩria aini aya hamwe na fraternity ya OJ kũhetũkĩra wa director na aini arĩa othe metĩkĩrĩte gũka. Aini aitũ agatene, thahabu citũ, mũgate toro wa nyamũ gũka ũmũthĩ nĩgetha tumagarie mũthuri TSK. Rĩu tũkũgĩa na ihinda ikuhĩ mũno nĩgetha twatua kũina tũkũina hamwe tũrĩkie. Tũkũgĩa na kahinda o kanini. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũramenya wĩna mũcumarĩ waku, ũngĩkorwo wĩ naguo nĩ ũndũ wa mũthia wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ, tũgũka o haha nĩgetha inyuĩ makĩehera tũgũtigwo na kĩmũndũ kana wahame wa maingĩ ũrĩa tũgũtigwo tũkĩina nake. Aya angĩ nĩ megũcoka, no before maikarĩte thĩ, tondũ nĩ kũrĩ na kaũndũ kau ga gũthondeka mathiko maya ma mũthenya wa Tuesday, tũkũgĩa na contribution na tũkũmĩrehe haha ĩrĩa ĩgũteithia family o hamwe tũhũthĩrie gũithaka mũrigo, tondũ nĩo makoretwo magĩbanga. Andũ a family me haha na arĩa angĩ me haha, tũkwambĩrĩria ũguo, tũcoke tũke tũthiĩte o tũikarĩte hau. DJ ũgatũnengera rwĩmbo o tũikarĩte o haha, tũkũrehe o haha, tũgũciga haha na tũrecera, tondũ haha nĩ tũkũrogota haha. DJ, twende.